Nĩ ngatho mũno makĩria Ikua wa Mboci mwĩna Kate Muthoni kuma mwena ũcio wa studio. No toguo watarĩria, thaa ici ndĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbica icio ũrakorwo ũkĩona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa matũtongoretie nĩ maabitha a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF, nĩo marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndagĩka nini hetũku makũgereire barabara ya Waiyaki Way, no rĩu nĩ makorwo maingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩgetha gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mara makorwo magĩthararia mĩhang'o ya ũkui, nĩ amu o toguo ũrona mahiga marĩ barabara-inĩ na harĩa nĩ ũrona rĩu arĩa ma maabitha acio a KDF marĩ na arũrũngani. Ndagĩka nini maabitha a gũkorwo makĩhĩtana na ngũĩ nĩo magũkoragwo mena makĩhĩtana na arũrũngani ao, makorwo mamaikĩria ndogo ya gũita maithori, na nĩ wakĩona nĩ makĩtie mĩaki na kũiga mahiga barabara-inĩ. No o thaa ici maabitha a KDF makinya, arũrũngani handũ ha kũra nĩ gĩkeno makĩmaumagĩrĩria, makiugaga makorwo makĩehererwo bara mũgarũ, na hihi matanya magũkorwo atĩ nĩ makũrĩra maabitha aya a KDF nĩ kũmetigĩra. O nĩ gĩkeno marakena makĩmaugagĩrĩria, oro hamwe makĩinaga nyĩmbo ciao cia kũregana na watho wa kĩgĩna, oro hamwe na kũnyũrũria atongoria. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maabitha aya a KDF tũtirĩ tũrona makĩharana na arũrũngani kana makĩrũa kana hihi ona magĩkuruhana. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Gĩtonga na ehũrĩte cemba kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩkuo capital city ya bũrũri wa Kenya, kũrĩa toguo ũrakĩyonera hau TV-inĩ yaku mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na namba nene, na mũgarũ na hau kabere ũrĩa twanona aya matiretigĩra ona mbirarũ cia KDF, nĩ maramanyita ũgeni. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrayumĩria kĩndũ nĩ mũgarũ na hau kabere nĩ atĩ matiraikia mahiga ta ũrĩa ũrona hau Gĩkua o hamwe na ageni aitũ gũkũ. Aya nĩ andũ marathiĩ na mbere makĩina nyĩmbo ciao, magĩthiaga na mbere na kĩrĩa marathiĩ na mbere kuga, no gũtirona ta ihinda rĩu ũngĩrora gũtirĩ mahiga maraikio, gũtirĩ thogothogo ĩho, marathiĩ na mbere magĩthiaga na mbere ona abitha acio a KDF marĩ hau. Na nĩ ũndũ ũracenjia bũrũri na njĩra nene, tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana na hau kabere atĩ ũkona arũrũngani makiumagario nĩ abitha a mbirarũ. Nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana bũrũri wa Kenya. Nĩ ũndũ ũkĩrĩ wa magegania kĩtu warora mbica iria cikĩrĩ harĩa, tondũ maabitha a borithi nĩ makĩyumĩrĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani, na nĩ kũmaingata maramaingata. Na toguo ndakĩona, ngwĩhoka mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui titia ngasi yakĩmũingĩra, ndakĩona harĩa yagĩkorwo yamũingĩrĩra na agĩkorwo agĩkira, no tũkwĩhoka akĩrĩ thayũ. Maabitha a borithi arĩa tũrona makoretwo makĩingata mbeũ njĩthĩ, no rĩrĩa mbirarũ ciaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, mbeũ njĩthĩ aya nĩ gũkenerera makenerera na mamanyita mbaru. Hihi abitha aya angĩ nĩ megũkorwo makĩmaikĩria tear gas nĩguo kũmanyagia makĩehere? Na mamaikĩria, hihi mbirarũ onacio cigũkorwo cikĩnyua o gatear gas o karĩa magĩikĩria aya? Nĩ ũndũ ũtarĩ woneka bũrũri-inĩ, na tũkĩhoke na ihoya ritũ rĩgĩkorwo andũ othe nĩ megũkorwo magĩrĩ thayũ harĩa makĩrĩ. Na gĩtĩ tũgĩcoke gũkũ mwena wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrengire mũndũ ũgwĩtwo Njeri rĩrĩa gũkĩaragĩrĩria ũhoro wa president gũcera, na twakiuga president nĩ arakiugĩte thĩinĩ wa icera rĩake nĩ athondekete mawĩra ma mbeũ njĩthĩ arĩa megũkorwo makĩamũkĩra mawĩra magĩthiĩ nja wa mabũrũri. Na nĩ wega agĩtwĩre hihi nĩ mawĩra bũrũri-inĩ gũtarĩ Njeri, na kana nĩ mwengĩnjagwo. Na oho no ũgĩtwĩre inyuĩ mwĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya finance bill.